You remember na kimwana geitire hinya wake thi Genesis 38 gikienda hinya wake thi urire thi gutikage ruciaro riu niguo andu mareka magekira hinya mibira mageciria mekwo muno ngai akarakara you are under a curse uguo kuhuthira mibira riu mubira ikirathi-ini kimwe na masturbation it is the same as masturbation ni jamaniti na muthuri wakomaga na ng'ombe na ni guthinja thinjaga na it was so sad tondu ni mwari wandeheire rugano ru amukorereire tondu mukane orite na muthuri ucio ngai ni andeithirie tondu mwari ni ndamukanirie ndeto cio tigane nacio mwari enda kumwanika kimwira ucio ni thoguo na kuona njaga yake ni ukuona thina and I thank God for that family ni kuri andu makinyaga mageka maundu ni kwaga kumenya ugekora na muthuri ucio innocent ndamuria niki kiratuma huthire ng'ombe arakwira ng'ombe ni hiu muno he environment ugikoma tariu ukomete gitanda rungu ni ngukuri ukwa kurekia matumbe niki ukore ni umeire gongona ria mathiko kana ria gutira kihitiria atumia ukorage kihini kumira kiraumerire na tondu nyina oi pastor wao nowe wi mbuthiri ugeta mutumia oke ahujie andu me gongona ria kihi kiumiri it's out of order. Yes. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire guku ni mitambo-ini ino itu SYMO official YouTube channel na ni njitagwo SYMO. Thank you muno ni undu wa support yaku. Nguririkanie kaundu kamwe tu tutanaingira direct-ini ya muthenya wa umuthi ati ndina broti ci mwena wa matu broti maguta ti maguta maria makwigirira ici ni maguta broti ci handu njega hega hakuhi na barabara kundu gukurite kundu gwakitwo kundu kwina mathukuru na urenderio na bei njega muno broti ici twina cio ri kambuni ya Tayari Lands and Housing magutinangiirie kwa muigana wa 50 by 100 na ni 50 by 100 iria njihuru wega niguo ngwiraga na ni mwena wa matu wi matu town no ndeka 15 to 20 minutes ukinya haria mugunda uyu ri na ndakora ni kundu gukurite muno undu uria ungenagia na matu ni ati no urimi ungienda kurima no wake ungienda gwaka wikare ungienda kurithia mburi ungienda kurithia nguku maundu macio mothe no wikire kuo na broti ici ndio turakwenderia na bei very affordable ndakora ni 50 by 100 turakwenderia ciringi 130 for cash buyers no ni kuria ngimugaga atiriri ni ngwenda kuriha kahora we wa kuriha kahora kuriha na installment ciuka 150 no riu no aba kuingirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ni kundu kwega muno itanani na broti ici ri we wi hau ri utaraiguite ndeto eno ri ni ndu akimigua riu hurana beno 0715999909 kana ona ni no uhurire 0724333313 na ngwiraga ona wija wa bururi kana we kunene na Nairobi ndukaigue wina thina hurana bemo ya icio ndakuhe unjire atiriri kana warie na muthuri ro kwa thimu yo witagwo Kamorio mwire atiriri ni ndi hanene na haria muri gwika atia gutumirwo mapu ucagure broti iria ukwenda wacagura ri uheo details cia kuriha uheo pay bill na account number urihe wandikirwo receipt musaina agreement from there weterere taito yaku na taito yauma ugatumirwo nginya wi hari uri uguo wi karibu sana na hatikage kindu kingi kugiririria kana kingi kurigiriria kiu ni kugiririria kana ni kurigiriria o ciothe ni njega gutire kindu kingi kugiririria riu kwigira na handu haku tondu bei wi murore wega nayo marihi kana mitaratara ya kuriha ndorero na uke na cash uguo ri ngwiraga witikire kuigira na gatiri gaku kana gakenya gaku na ngai wa mwe murathime na mwe karibu sana ndina ndungata ya ngai na other than Bishop Shama. Yes, karibu sana. Thank you sir. Thank you niguo SYMO Wanyu kwero atia witu gwithayo ni na ti orario wa guku thino no thayo wa ngai wa guku ri the fake uguo wa guku ni fake kaba wa ngai Jesu atotigeire thayo niguo na ni agenetie tondu wa kunduria niguo na kuhe muoyo niguo ona kundua muro wake turaruta wira hamwe nake niguo oguo ndire mutari mutari da koragwo na kihariro kuria cerete ri no athie nui
na nikio mathi kundu mogucagia mbica cia andu aria marachuhirira ngari makuga Africans are primitive no matingioa mundu wena gathuti tondu mendete gucambia niguo ungikora mundu akirima akwire ndeithia muro ukurima wihandite tondu tigwaku riu andu aria makorogo mahana uguo ni tondu matio thamaki wa ngai ni uri ene na koguo ni guteka kunene muno. It is a great honor and privilege to be a co-worker together with God. Tondu ngai no acagure ahuthiria araika no he ndi mwaroriria akiono na atuma araika ri they are not that sensitive mathire nera mokire gwikenia ndi kuria gwitagwo Sodoma na Gomora. Riu ngai akihuthira mundu ni ahota kurelate mundu uyu anararira mundu uyu anahuta and actually SYMO gutiri kindu kivata ta gutwarana na ngai agakuhe his own first hand experience niguo tiga iria ngano andu maheagwo heri twa shape ungiandika ritwa shape vertically ni nirungie ucoke riu urikurie tondu ngai ahuthagira mundu wina shape SHAPE na S ni kuga spirit ngai ni roho. God is a spirit na aria mamucaragia na mamuhoyaga ri no nginya makoro me thiini wa roho. Kigo kiugaga to be carnal minded is to be enemy with God. That is gukorwo withini wa mwiri na andu aingi makorwo me thini wa mwiri maundu maria turarutana haha onokorwo mamwe makiri mwiri-ini ri because ithio turarutana holistic turarutana undu guteithia mundu mutwe na undu guteithia mundu mwiri maisha matu ikaraga tondu you cannot separate he maundu tutangi separate twahonoka tutikaraga ozone layer ati guku tugaicera SYMO ni unjira ni uhutaga na wahuta nduigagirira nda yaku moko ihune uriaga ngima ndungimigirira koguo ri twina roho twina muture wa guikara na koguo ri no nginya miturire itu igie na balance tumenyage twina roho na doctrine yothe ingigutwara wehere balance ni ya muturire then ina kuheneka kunene niyo twitaga apostasy, falling away from the true faith. Tondu faith ndiagiririrwo guka ikweheranie na andu anyu umene andu anyu ni anyu kaba andu anyu mari oru gukira andu ene na niega to matingituika anyu koguo Jesu ona guka gutonya ngoro-ini citu no okaga thiini wa roho ri okaga kindu kia mbere gutu reconcile gutuiguithania na ithe witu na gutuiguithania na andu aitu so the ministry we have is a ministry of reconciliation according to the 2 Corinthians chapter 5 verse 15 verse 18 17 yugaga mundu ni atwikite kiumbe kingi Kiero ethi ni wa Kristo now 18 yekauga tuhetwo utungata wa gucokaniriria so when you have the spirit of God bara no eheragira tondu kuri andu aingi muno ahonoku no ni mari bara ana kiri ko kwi bara nyingi uturo ni bara kari ko kwi bara nyingi ta kanitha riu mathomaga githomo kia riri kia vita tondu vita one murutwo ri aturete kuetha ruhiu niguo akarenga mutumu akarenga muthigariro gutu akarucokio haha akarucokia Jesu akamwira tutirwaga na mwiri na thakame akoya gutu na agacokia so uturo witu matches we fight we don't fight in the physical niguo na nikio kuona Daudi ni asainirwo bara iria thia kurwa thia ngura na nguriathu no muru wanyu no ria mukuru ni ahanire te kumu intimidate amwirage we tiga wana ati utucambithia kamwana kanini kwa salibu ni maundu mariku maya but David knew asainirwo bara ya nguriathu koguo he never wasted ndugate migwe na ngimana huho kiria cieke ndatindanirire they focused ni kuri itura twagararaga that is the word gororaga Daudi arauga he matura magararire ukagarara tondu he itura riria utumetwo uthie utware kana ukarwe you don't fight every village praise the name of the Lord koguo we attract some battles that are not necessary tugatura ringi tone twahonoka we become so vulnerable
you know taru go social media inere my brother do social media ne jaga but it can be very hostile it can be very hostile tondu riri niwe yanikire kwiyanika ana ndirauga kuruta wira ni kindu kiuru ni wega muno tondu mahotanire na wira wa tondu atwao but in orio uguri no ngijokorwo withini wa roho umenye Ngai ni spirit ngoragwo ngimenya na ngiheana namba yakwa ri ngoragwo ikioyo nginya ni shaitani ko anybody can call me nima tondu no riu Ngai ni atuteithagia twina roho wa Ngai you are able to discern mundu ucio mwena uriku niguo na kaingire mwe Ngai ni ahothagira our common sense nona tondu twina common sense ithano kuona kuigua gucama kunungira na kuhutia those common sense uria Ngai ekaga ni ku amplify si physical no ruaga citwara a notch higher kiroho-ini ugakora my brother ni uguthie maniro maku ukaigua kindu andu angi mataraigua matu maku makaigua mugambo andu angi mataraigua you know we remember maku makona yes praise the Lord nikiwari jarauga hingura andu ya maitho nigetha mone kiria giturigiceirie yes so because when you get saved Ngai akoheaga maitho monaga beyond the horizon your sight icenjagia hau nona niko jesu waruga mwira maitho no mutirona mwira mato na mutiraigua no mundu mwateithitio no roho wa Ngai akiuga atiriri gwigi keno ati urio thuaga ni agacimbicaga niguo matu maria matari maigua macoke kuigua nake mutumwo Paulo akauga atiriri maundu maria Ngai atuigeire maria tubagathageire matu ma mundu matiri maigua maitho ma mundu matiri mona niguo so this is so interesting na nikio kihinda kiria Ngai ratutonyia gia ku amplify our common sense we don't just live in a common way but we live in a supernatural way niguo ngakwiraga nie ni ndirona ukarigwa hau twi nawe ni ndiraigua hau niguo you remember Samuel yagitwo ni Ngai makomete na ithe Eli akaigua mugambo agakora muthe ageciria muthe yo tondu ni ari Ngai ni aigua no tanaigua amwirire murio agwita ringi ugandi ha mwathi wakwa that's how the calling of Samuel was niguo na no kiona Jesu aratwiririe ati eri ni magakorwo magithie guthia niguo omwe ni akoyo omwe ni agatigwo koguo we must ask God our common sense icenjie niguo toigue na tucame niguo ni urugo kuata Abineri wa Eli atona nduraigua ni gikora aria alright no anyita oraria indo buthu indo thukie yes no anyita common sense citu cina bata niguo tondu wahonoka ti mutwe kana common sense ciaku cikomaga niguo instead the roho mutheru okaga agaquicken that means mundu roho wake ukwikenetwo ni ari discernment ni roho an inner voice wa gukurana inner eye ya gukuonia ha hethina niguo be it through signal you know the work of the Holy Spirit ni muteithia aguteithia hati hega niguo ndore wakorwo wina mundu na mundu curaria maundu mega muno ma Ngai no ukaigua ngoro yaku ino ritu kumuyukia nduraigua ukarigwo niki mundu ucio uregirie gu connect wa remu niguo ugicoka gwiciria no wohiteti watu eria ri ukamenya yes ena giko niguo ni giko niguo tondu wina roho wa Ngai ndungirigwo niguo you know it niguo now that is the level that God is taking us koguo ndauga number 1 God is a spirit na ni akenaga he delight in hiding thiria hithite nigetha tumwethe eni na koguo ndungimwetha wi physical-ini no nginya utonye roho-ini na mubatithio makoragwo me matatu ubatithio wa mbere ni andu marutaga wira ucio magakurinda mai-ini ubatithio wa mbere
niguo kuhonoka niguo mwiri-ini wa Kristo gatonya na riu kauga ta Paulo ni nyambaniirio na Kristo uhoro ucio wa kwambwo ona tukiririkana Good Friday ni gwitikira wetikirire kwambwo hamwe na Jesu guconorithio hamwe nake maisha maria guikaraga ti maku ni make no anyita koguo ti we woneke ni Ngai so when you are in the spirit you'll be able to discern kumenya maundu na njira nene muno na spirit ya the spirit of God nditeagira andu mauthi egukuhuthira wewe heana uri ohana we muiru kana imwe githomo giaku it doesn't matter, it doesn't count ona utuika ni hari level gikinya Ngai arege gutwara another level ni undu wa githomo that one I know ona he level Ngai atangi gutwara ungikorwo na tobia ni tondu riu level yo wathie ni uguthie gukua yani uguthie guthenia he level Ngai utangitikira ukinye utahikanitie kana utahikite that level you will not go mundu aheana akiria nakio so God must take you from grace to grace, from strength to strength, from glory to glory na riria arakuruta from glory to glory ni kugarathia gutongagia he level Ngai tariu mundu mukombori ri na ithotha twanjitie hau ri he level atangi gukinyio na agikuhoera mukombori mundu ukomboraga ona agikwo ni nduka tanjitiriria maguta ati ndagikuhoera ugie nyumba runda ni hinya level yake rio thi no anyita so you must learn to connect yourself na andu Ngai approve it kama twara that level all right mundu no akorwo ena maguta ni muhuthire muno ni Ngai no mbeca ni thina kuri we tondu murimo wa kipapa gweithagia mundu handu he mai kana mwaki angiona mbia ni agwa na riganirwo kana thikati na hu athiaga atia riu hau ni uhoro ucio riu wa maturity ugakora mundu ni muhonoku muno ni riu kiroho-ini matters ati mundu ucio ndungimunengere kindu akinyie ti mwihokeku riu when you grow in the spirit hair stages you know maturity is very very important niguturoria atiriri because now when we tikitie Ngai no kamwihokana ni weka maundu maria make mothe ndaga no gathie na kuringana na njira ciake no twarora ki muhuko na Ngai no heanaga na ndakuhete niki ndabira ndauga atiriri gukurana ni mutumo Paulo arauga brethren my desire that you may prosper as your spirit prosper even materially kimuhuko na physical Ngai ni ara desire maundu maya ku prosper iti gutonga niguo gutherema Ngai nikio tugire tiurikere muno kiroho ukoragwo ati wi kiroho muno no uraikara ta ngoma wikionereria gia thina maundu ma matwaranaga haha thiini gwacenjia jane gwacenjia automatic gukiri kwandu gutacenjagia ndwiri ungirora mundu ucio ri ena uhinga muingi muno tondu Ngai tigo kona thina ni mundu ukona thina all right na riu ri mundu akehitha thiini wa riri wa urimu niguo tondu naguo urimu ni kindu kingi there are people when they argue with you they argue on the platform of poverty or platform of ignorance ati we tondu ndakinyithitio hau ri wa mwira tukugura ngari maitho make marona maundu mangi akwirage Jesu ni aracoka narua ene ni Jesu aturi occupy till I come niguo no anyi toro cio wa korora mwira kuria wikaraga agathituka muno ona riu agakuhe tag wewe wi muhoi ngoma to muwe agoma niwe wina indo ici niguo so we are growing in the Lord niguo atugimarie we get to that maturity tugage ta Daudi Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingienda niguo ukinyite that level ati ndiri kindu ingienda ndiri kindu ingienda hariwe wage ugaco ti uguo he kwenda uthio kiendaga wakora kindu kenda ni Ngai ukianagiria na taru ni ngirie nda ciana ciakwa iria ikiendaga indo ciothe niguo ndatini no ria i no twina nyina I'm happy because she is mature niguo ona agitia kindu aritia kindu necessary andu marikia kugimara ri matagicambanagia matakiri bara riu kaingi kanitha wona andu makirwa ri tiagima ni maturity na andu matikuraga me bara-ini koguo ngiona kanitha ndwagia bara thama nehera biu ndugakura
Na nĩ mandũ ũgĩkũra wĩ bara. Ũgĩkũra. There is a lot of silence in germination. Rĩrĩa mbegũ ĩramera ũtikoragwo inegene. But a lot of noise in destruction. Mũtĩ ũcio ũgĩtemwo inegene rĩnene mũno. Ũgĩakora na mũrurumo. Yes. No mbegũ ĩgĩkũra kwa horeire ki. Very true. Rĩu in the spiritual realm, Ngai nĩara desire tũkũre nĩgetha tũmũmenye. Nĩguo. Tũmũmenye na ũriku na tũmũmenye na wariĩ na ũraihu. Nĩguo. Alright? Ndio haini mainaga baraka za Mungu zaenda kwenda mbele, zaenda kwenda nyuma, upande. Kwa mataifa yote. That's how God wants us. True. Tokurikira tukiroho, you're so deep. Origanirwo ni uri family. Origanirwo ni uri maisha ma maguikara. Then there is from S to thathiĩ K. Ndakwĩra ũhoro wa shape. H. Heart. Jeremiah mandĩko marauga ngoro ya mũndũ nĩ njaganu. The heart of man is desperately wicked and deceitful. Na mũgĩkũyũ akiuga ngoro nĩ kamũtitũ. Ngoro nĩ kamũtitũ. Ngai nĩwe ũndiraga na ngoro citũ. He mũini warĩ mũrata wakwa wainaga thuthuria Mũrungu ngoro. Iria. Arohurũka handũ wega mũndũ ũcio wa Ngai. Ngai nĩwe ũthuthuragia. He searches our heart. Na Biblia ikauga ngoro ya mũthamaki ikoragwo goko-inĩ kwa Jehova. Niwe ũmĩtawaraga ta rũĩ. So we are the king of today. Twaneana ngoro citũ kwĩ Ngai nĩ egũtũ direct kũrĩa arenda tũthiĩ. So ngoro ici njũru rĩ nĩ tũcicerendaga kwĩ Ngai. And that's why we read in Ephesians chapter 10, Ephesians chapter 6 verse 10. Iraria ũhoro wa matharaita ma mbara. Rĩrĩ ngũbia yo honokio. Gako ka ũthingu gekĩragwo ha. Ngoro ko protect ngoro maũndũ marĩa ũra receive. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra above all things guard your heart. Because out of it comes the issues of life. Mũtũrĩre wa mũndũ wĩ maita matatũ nĩ kũrĩ sitting room, nĩ kũrĩ bedroom, na bedroom nĩ ngoro yaku. Na nĩ kũrĩ kitchen nĩ meciria. I hope you remember I told you that. Koguo ngoro yaku nĩho ũigaga, nĩho gũciaragwo maũndũ. We need to be careful. Very true. Ũkũnyita ũhoro? Few. Koguo rĩ ngoro nĩ very important. Na ngoro nĩyo Ngai endaga. Ngoro cia andũ aingĩ ikoragwo ci ndwaru. Jesu okire kũhonia ngoro icio ndwaru. Na gĩthindi gĩkĩgu kĩonanagia ngoro ya mũndũ. Ũngĩona mũndũ ahana ũthiũ wake tekwĩyogete na maĩ ma ndimũ, ngoro yake nĩguo ĩhana. All right? Then from heart we go to A. Tũraria ũhoro wa shape. A nĩ kuga ability. Ũhoti. Andũ aingĩ nĩ monaga ta mahotaga. No ũhoti ũcio tũheaga Ngai witũ. Agatũhe kĩndũ gĩtagwo divine enablement. Ũhoti wĩna kĩũngai. Nĩgetha tũkauga ta mũtũmwo Paulo rĩu no ũhote gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wake ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya. Tondũ tina hinya witũ. Zakaria 4:6 no nĩ hinya wa Roho Mũtheru. So ability to we need to surrender to God. Tondũ nĩ limited. Harĩa tũkinyagia Ngai oka agekĩra acceleration. Agatũtindĩka. We are able to pursue, overtake and rescue. Pursue nĩ kwenyeria na kuhĩtũka na kuhonokia. We are not able to do that with our own ability. Ũhoti ũrĩa twĩnaguo. Be it nĩ gĩthomo twĩnakĩo, let's surrender it to God. Nĩgetha Ngai take charge ya ũhoti ũrĩa twĩnaguo, ability. The other one is P. P is personality. Andũ aingĩ nĩ magiagwo nĩ personality ciao. Nĩkĩo kuona even Jeremiah struggled when God called him. No Ngai akĩmwĩra ũtarĩ wagathĩ kuonda ya maitũguo nĩ ndakũĩ. Nĩkĩo wonaga atumia aingĩ magĩcenjia ũkona nĩ anyua ndawa. Nĩ ehaka indo ciakuo nĩgetha erũhe tondũ ndareĩtĩkia. Wakorwo na hunjia angĩ mũhunjĩria wao arahunjia ta ng'ania, ageria kũhunjia ta bonke. You know, kũrĩ nginya mũndũ ũngĩgeria kũhunjia ta Shama utakwama. You see, because my brother SYMO, it is me without you. Ũtihanaine. Very true. Ona ngui ya borithi nĩ ũĩ thaha wakwa ti ta wa mũtumia wakwa. Fingerprint ciakwa thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ. So we are unique in the making of God. Na nĩkĩo Daudi akinyire handũ akiuga I am wonderfully and fearfully made by God. Revo ya gwĩtĩkia na wĩtĩkia personality yaku. Even Moses
struggled. Etwo nĩ Ngai endaga Haroni akarĩria andũ because Haroni aragia ta Patrick Lumumba aragia ta Tom Mboya no Ngai ti ũguo arenda. Ngai ndarenda that kind of atĩ warie ũrũmanĩrĩirie kiugo we nĩwe arenda. And Musa agĩtwo he was a stammerer. Nĩ gũtondoira atondoiraga Ngai akĩmũhũthĩra no guo aratondoira agĩcommunicate. So it's not how good you talk. It is how original are you. SYMO ingĩkũhe ngiri ĩmwe fake kana photocopy na ngũhe 50 bob original ũngĩoya kĩ 50 ĩni is legal tender. Legal tender. Ĩngĩgũteithia but many people have settled for the fake photocopy or fake. Nona kwa Ngai gũtirĩ photocopy. God deals with original. And we need to have our own originality. Tũtige gwĩka cosmetic na kũgenya tũmaũndũ atĩ rĩu wahonoka no nginya ũgeragia kwaria ta mũhunjia fulani. Hega tũrendi andũ mandi na mahunjagia hĩndĩ ĩngĩ mahunjagia ta mũirũ. Arĩkĩ mũndũ ũcio kaĩ mũirũ okire gũkũ. No. Our own personality is very important. Okay. Ngai nĩandiraga nacio. Kũrĩ andũ angĩ makona personality pessimistic. Atĩ thĩinĩ waku wĩna guoya ndũreciria no kũhoteke. Nona so God deals with that na okorwo wĩna mwĩtĩo tũkũrĩ nginya hunje me mwĩtĩo. Na demonstration ya mwĩtĩo ona mũndũ atekwaria nĩ menyekaga atĩ ta rĩu ũngĩkwarĩria haha ndĩraria njĩkĩte kũgũrũ brother nĩ ndĩranoga mũno but let me demonstrate. This is a lot of pride. Nĩ mwĩtĩo rĩrĩa ũrona ndungata ya Ngai agĩkwarĩria ekage kũgũrũ. It is wrong. It is unauthentic. Ti wega brother. Ũguo nĩ ũranoga wĩikarĩte ũguo. Itakĩmenyerete gwĩtĩĩa. Nĩguo. That school of thought ndirĩ ndamĩthoma. Na mũndũ ũretĩĩa wa mũthikĩrĩria ũkona ndarĩ kĩndũ arauga no mwaria njari atĩ wĩna cabi itingĩiganĩra mũhuko nĩ haha nĩgetha andũ othe you see that rĩu rĩ mwĩtĩo nĩ mũru mũno na one of the things that God hates thĩinĩ wa maũndũ marĩa matandatũ that is Proverbs chapter 6:16 nĩ mũndũ mwĩtĩi. Pride comes before a fall. True. Mũndũ wothe wĩtĩaga ũgwĩtĩĩa nĩkĩ? Jeremia kenda arauga mũndũ nĩ atĩĩa nĩkĩ nĩ ũraumanĩrĩtie ngoro na Ngai. No ndũgetĩie nĩ kĩrĩa wĩna kĩo. Na indo icio ciothe nĩ Ngai ũkũhete. Nĩguo andũ makinyaga level na actually andũ arĩa membia language yao kaingĩ nĩ mwĩtĩo maga gũtuĩka humbled nĩ Ngai. Andũ arĩa thomu mathoma rĩ they also get to a level ya gwĩtĩĩa. Nĩguo so Ngai nĩ andiraga na that personality okorwo wĩ mwĩtĩi agakũhehenja. Nĩguo a case, a typical example nĩ ya mũndũ gwĩtwo Saul. Saul arĩ mũthomu mũno. Athomithagio nĩ mũndũ warĩ gatũ wetagwo Gamaliel. Na arĩ mũruu. No rĩu nĩgetha Ngai amũhũthĩre amũcuhũrire igũrũ wa ndigiri. Maitho make magĩkĩrwo ngaracũ. Akĩ-amplify common sense ciake. Nĩkĩo Saul aragia kũndũ kũngĩ ũkaigua he handũ arĩtie akauga atĩ akĩnjoya akĩndwara igũrũ rĩa mbere igũrũ rĩa gatatũ akĩhe ũguũrio. You see, it is Paul who got that revelation. Na ũguũrio ũcio ndũngĩheo mũndũ o ũguo ũraheo mũndũ tondũ nĩetĩkĩra kũgwa thĩ. The higher you go the cooler it become. That's what the geographer the scientist says. And Ngai nĩ Ngai wa Genesis nĩ Ngai wenda kwanjĩrĩria na andũ me zero level. Hau ũrĩ hatirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ nĩho kũhũthĩra nĩgetha wambate. Kiu wĩna kĩo. Kũrĩ andũ metĩaga wanaigua mũndũ agĩtĩĩa tondũ ena mũtumia mũthaka. No wĩtĩe nĩ ũndũ wa mũtumia? Ĩni. Na nĩ mũhunjia kwanza akarũgama atana. Before I bring the word of God, I want to bring to you the one and the only one. My beautiful wife. No ngĩthaka no akorwo nginya nguo ya thĩinĩ agũrĩirwo nĩ mũcirika ũmwe wĩkũ. Gwĩtĩĩa mũtumia ndwagĩrĩirwo. Ngoro ya mũndũ naigua nĩ kamũtitũ. Nĩguo. Na nginya mwana ũrakĩigua mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Nĩguo. Na mũndũ ndeciaraga. Wow, karibu sana na nĩ twathio kabreakio kanini. Kahoma haha kandwarire niĩ. Rĩu gaka getagwo gatawa.
nä må ndå wahuti å yå nä nä Easter tågwete rä twa rä ake cio wahuta tå tige å kä anä Riu reka roka wega. Goma ndirä nyumire nako. må ndå å cio arä waragä rio nä Ngai o rä rä a tå karagä rio nä Ngai. Amen, amen. So reke twendere kuma harä ha shape na nä tå gå kinyä te ha personality. Rä u personality nä cio icio tå raria å horo wacio å horo wa mwä tä o Niguo. na guoya guoya tondå nä iherithia guoya kå rä andå makoragwo nginya na low self esteem nä ndä rä o hau happy ä yo ä tagwo depending na må rerere waku å rä a å kå rä te na still na nä waigua Ngai arauga ndatå itagä rä ria roho wa guoya niguo kana roho wa confusion but the spirit of sound mind uguo ngikorwo wina guoya ai ndångätwana Ngai then kana mwä tä o na roho wa confusion the confusion you know people are nä kå rä handå må ndå akoragwo confused nginya må tå rä re-inä Ngai nä endaga å korwo wä na clarity of vision atä thä inä waku you are sound nä tukanä tie kå rä ahonoki twä nao me kanitha but they have a lot of confusion niguo me under confusion na Ngai ndarutaga wä ra handå he confusion Ngai ndarutaga handå harä andå matarä ahoreru niguo mä twe yawe ĩtarĩ mĩhingũre so that's a very wide topic no ngwendaga kwaria in a nutshell your personality is very important Ngai nĩ aradiri nayo the last letter is E the last one and not the least E stand for experience nĩ wega kũgĩa na experience no experience yaku ndĩrĩ kũrĩa ĩgũgũtwara you need God's first hand experience nĩ ũrona Musa aroraga Mũismaili agĩthiĩ kũraga Mũmidiani akamwĩra ũrenda kũnjĩka ũrĩa ũrekire my brother akora agathiĩ werũ wa Midiani athiĩ kũu akona kĩhinga kĩrakana akerwo arute iratũ hau arũgamĩte nĩ hatheru you know that was a first hand experience Ngai akamuonia akĩhonokia ciana cia Isiraeli Iria handũ hatarĩ njĩra hakagĩa njĩra agacoka agakunĩka andũ arĩa mokire kũmabuata ndakwĩra magathirĩra kũu na andũ maticakae that is a powerful experience so we asking God atũnengere a profound experience ũtũũro-inĩ witũ nĩgetha tũhote kũmũmenya na kũmũgoca na the experience iria andũ marĩ nacio atĩ ndahonokire 1970 itingĩgũteithia niĩ my brother ona ndokire kũhonoka rũcinĩ tondũ ũhonokio wa ira ndũngĩndeithia waira ndũngĩgũteithia acha ndĩ wa ũmũthĩ so tũrahonoka o mũthenya na experience tondũ ndahonokire 1950 no ũngĩrini na experience ya ira ndĩngĩgũteithia this is why ngoretwo ngĩkũruta ũhoro wa epignosis that is prompt ya hinahi hau hinahi kona ũũ nĩguo maũndũ mekagwo matirekwo ta ũrĩa mekĩtwo tene nĩ hinahi ũrĩa Ngai atemire njĩra-inĩ hau yes divine and season relevant knowledge remember ndũkanariganĩrwo nĩ kiugo kĩu ũtũũro-inĩ waku brother a bignos ona ingĩkaga gũkorwo ona nĩ ndĩrakĩririkanaga twĩna mũtumia hau ngamuoragia do you know what a big nose is yes akanjũria a big nose ngamwĩra ti a big nose ndũmwĩra nĩ waingĩrie university ndũmwĩra rĩu ndũrĩ mũndũ o ũguo nĩguo na nĩ ndĩrathiĩ ninanĩte maũndũ maingĩ mũno exactly nĩguo because maũndũ maya tũraria nĩ matũteithie na mateithie mwĩroreri true na so ndanjĩrĩria ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ Ngai nĩ endaga kwaria na ithuĩ na kwĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai angĩaria na ithuĩ nĩguo no kwĩ hĩndĩ angĩaria na ithuĩ tũrege kũmũtaũkwo Ngai nĩ aragia na ithuĩ kũhetũkĩra ndungata ciake nĩguo agoka na kiugo kĩrĩa gĩtagwo rema word the action word nĩguo kiugo kĩu ũkaigua nĩ gĩaku mũrĩa ingĩ ũkaigua that is my word nĩguo maroho maitũ mangĩkorwo tũtirĩ tũragimara tũtirĩ tũramenya meciria ma Ngai Ngai no ahĩtũke na Ngai ndokaga ndarutaga wĩra wa second hand ona rĩrĩa anengerire Mutha mandĩko amagũithia akĩra Ngai amwandĩkĩre amwĩrire atĩrĩrĩ do it Ngai ndacokagĩra mandĩko maya tũthomaga timo Ngai andĩkĩte ma mbere nĩmo Ngai andĩkĩte mwandĩkĩte na tũtimoĩ nĩguo marĩ ma Mutha acokerire tondũ ma mbere nĩ arakarire akĩmaunanga nake Mutha arĩ hasira nĩ imagine kĩndũ netwo nĩ Ngai ũkĩgũithia na Ngai akĩndĩrĩ na ngoro yake makĩrĩkania na Mutha augire God confessed he is the meekest person
in the world. Kone kana food. Muza goziria. No imagine. Rora muza kinyania rumaga ngai. Okere ngai yoririe did I conceive them? Then you damage. Niguo. Otite ogwirete merigo yao. Rĩrĩa atumia maheta nguo makĩmwĩra kaĩ kũrĩa gũtarĩ makaburi tũngĩthi kwa tũrehe tũkuire die conceive them matwaranĩte karũgendo and God akĩdeal na mũtũrĩre wa Mutha nĩguo remember Mutha arereirwo omiritorĩ-inĩ kwa Farao nĩguo koguo nĩ arĩ na ũfarao mũingĩ mũno ũfarao rĩu haha arerwo arute iratũ rĩ ona gwĩciria level yake yarĩ igũrũ gũkĩra colonel nĩgetha Ngai amũdelive na nona Ngai amba mũtuthũrĩra mwaki kũndũ werũ-inĩ ũguo ũmũthĩ ũngĩona gĩcinga kĩhinga gĩkĩ handũ gwĩtathima mwaki we mwaki no ũrũgame hau akĩrĩ njũra ihenya rĩu ũndũ ũrĩa very interesting Ngai no nginya ũgĩ ũrĩa wĩnaguo ambe aũkame nĩkĩo aramwĩra ruta iratũ nĩguo hau rungi nĩ hatheru yes aruta nĩguo Ngai anjirie kũ impact ũtũũro wake nĩguo. And the other funny part of it, and this is very profound, ni atĩ Ngai ndangĩahonokirie ciana cia Isiraeli Mutha makĩrĩanĩra na Farao. No nginya angĩambire werũ-inĩ. Eni. Okay. Nĩ ũndũ experience ya wanjĩra. Eni. Ambie here experience ĩrĩa ya gũikara Paris. Athiĩ werũ-inĩ. Nĩguo. I believe mũndũ wa Ngai ũngĩhota gũkũderiva na agũteithie nĩ mũndũ ũgereire werũ-inĩ. Ti mũndũ ũreretwo na mũgate na thiagĩ. Nĩ mũndũ ũraera mathĩna maku understand eni tarĩu mũndũ ũtarĩ warogwo ona angĩtuĩka pastor nĩguo ona angĩkũhoera ndarĩ na experience nĩguo mũndũ ũtarĩ wakinya level agakuĩrwo mwana wake wĩka wagakuĩrwo atũrĩte athikaga andũ angĩ mũndũ ũcio na agĩkwĩra Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora ndarĩ na experience nĩguo mũndũ ũtarĩ wahara ũkanjia biacara ĩkahara mũkĩaria nake ndangĩgũteithia ukimwira thĩ biacara yakwa nĩ ragũire and this is why people make mistake ona ngugaga atĩ mũndũ ũrĩa wĩthĩ ndangĩgũteithia mũndũ ũcio wĩthĩ nĩwe Ngai ambararagia nĩguo nĩgetha agakwĩra ndagereire ha na no ũhote onawe kumĩra nĩguo so ndario ũguo nĩgetha rĩrĩ ikĩo ndara mũthingi ũcio that's a bit of theology nĩguo nĩgetha andũ mamenye atĩ Ngai agĩtwarĩria twĩ toro atwaragĩria kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo iroto na iroto ti cia kũrinũ tondũ akũrinũ mabrendagwo nĩ aroti iroto nĩ cia mũndũ wothe wĩ muoyo gũkĩrĩ andũ matarotaga ũkĩakũrota wĩna thĩna ũngĩakũrota wĩna thĩna kana ũkarota ũkariganwo nĩ kĩrĩa ũrarotire iko shida kubwa sana no nĩ kũraringana nĩ kĩroto kĩrĩkũ iroto nĩ kũrĩ iroto cia kũrĩa ũkahũna kũrĩ iroto cioka nĩ mũihũro wa maũndũ atĩ tondũ nĩ mwatindania na mũhiki mũthaka mũrotage mwĩ nake ũtukũ rĩu ĩyo nĩ rũhonge wĩtagwo wehe roho ũkaga wa soul tie the soul tie tũkwaria ndikarigane that's very important nĩguo nĩ mũndũ nĩ arota nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maũndũ marĩa watinda namo bas no kĩroto gĩũkaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matano very important number 1 the truth meria iho number 2 stress or fatigue kũnoga number 3 kĩroto nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa a blessing or a curse and number 4 is 4 kĩroto nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũrĩa ũkahũna nĩguo na kĩroto nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa mũiyũro nĩ ndari ũguo rĩu maũndũ macio nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ũrarotire nĩ ũndũ wake nĩ ũrahũnĩte nĩ kũrĩ na maĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrarota then kĩroto kiumĩte kwĩ Ngai tondũ kũrĩ kĩroto positive na nĩ kũrĩ kĩroto negative nĩguo kĩroto gĩothe Ngai arehaga gĩũkaga gĩkuĩte maũndũ matatũ and defying nĩ gwaka direction ũkuonia kũrĩa ũrathi nĩguo and comfort ũkũmĩrĩria kĩroto gĩothe kĩrehaga confusion nĩ gĩa gwakũra gweka pembeni nĩ kũrĩ iroto ũngĩrota nĩgetha Ngai nĩ warning arakũhe
For example, na no urote na muthuri waku orite. Karota ni orite agicario. Niguo. Kiu ni gikuo. That's a warning you are being given. Atiki? Ni gikuo. Ungirota orite? No urote mutumia waku akinyua thigara. Thigara yonanagia open rebellion. Uremi. Urote mutumia akigucia thigara uguo. No urote kanona we urotage ukarota wina gitambaya ni giakuo ni ruhuho. Okay. That is disgrace. Ni kuona ni uguconorithio. Ala. No urote wi toro ukimia. No giona kiroto giothe kioro kioro nduganatonye ucio ni mutego. I'm talking this. Na andu ni mahitukagira maundu maritu. Ona he muthuri wiriga kunjira akoretwo akirota akimia kambi akimia mbere ya andu mai monanagia ituiro judgment mai kana sewage kana kindu kinai ni gutheka tondu ni gutuma theke tondu ariri ukumia kambi ugo wira ituiro amuthuri ucio ni ngumwira anjethe iriguo na ituiro ti undu mwega acha na yonanagia judgment iguru muno. Okay. No ngĩona kirota ugicokera kirathi kana ugithie cukuru iria wathomagira ti undu ati ni wendete cukuru miroho wa guthiribata ngari na gutire ndoro aya ungirora wega atete utha ici ndote ndi cukuru ndathomagira primary aya ngai ndatucokagia kwi maundu macio ma tene ucio niguo roho wa stagnation ucio ni stagnation yungirota be gicagi kwanyu na aratare mwakoragwo nao riu roho ucio rakuonia riu kuu uragucokia thutha riu haha ni tugutigithukania tondu no ukorwo ti kiroto kirarehwo ni shaitani ni ngai urarehe agakuonia warning niguo no urota na matumbe monanagia ciana ciaku. Okay. Matumbe X na nikio kwa murogi ni metagia matumbe. Okay. Atora matumbe ugicira matumbe ma mwera watwara ni andu ni ciana cianyu wane ciaku kana ciaku matumbe na nema na njugi uguo tondu andu ara mekuria Germany ri ithio tukikungwira Easter ri makungwayagira matumbe yo ona chocolate igathondekwo ihana matumbe makahithwo ciana igathaka Oi, Jeremani nduwe no kuo ungikira ngari wikire sticker ya thamaki gutwika we mu Kristiano goko ungikira sticker ya kiria kana uthi na thamaki mundu ona gwe mujaruo niguo etiguo Jeremani ngari ciothe wona cina sticker ni yakona ni this a Christian kuria ita na matumbe ni ciana ciaku ungirota mundu agigwitia matumbe taru ndote mundu akinjira ndimunengere matumbe ni ciana ciakwa aranjitia ni ndati mundu mwega ucio mundu kunjitia matumbe kana mundu akuragire matumbe ni kikuo kiu. Okay. That's a fruit ya muturira waku. Okay. No urote iroto ni andu ni marotaga nyingi no urote ukienjwo ni gacoco gakuru kiu ona ite gutaura wagirwo kumenya wi kwa murogi direct ni wanjirite hindi wengi no ngikona kioro-ini ndukaingire ucio na mutego niguo wanjira no urote ugitwarithia ngari kana ukuitwo wi ngari thiini ucio ni utungata wi ngari ni ugi kana urote na kana muno gakahi yonanagia kwina ministry kwina utungata ngai arakuhe. Okay. No urote ngari igiuka Nissan kana mbathi meroka ukugira tukana ingire kiu ni gikuo tondu ni ndaririkana mukuru wakwa kihuruka ri muthee wakwa arotiriagirwo ni ndege riu na kinya kiria kumbuka tukana ingire kada no yungirota wi ndege-ini thiini riu kwina elevation ni kwambarario ni ngai. Okay. Nie ni ndotete ndi ndege-ini by the way matire mwe riu ngicoka kumenya ri ngitaukwo ria ndonire twina mitambo-ini ngimenya guku ni kuo ndonetio. Okay. Oru twiriera-ini you see that no ungirota ati ni gukugire rakugira ndukaingire kiu ni gikuo kana ruwi ungiona ruwi ruratherera niguo don't. Okay. Ruwi
kiroho-ini ni gikuo. Okay. Riu kuri onjiro iria ngai ange design gukwariria na nikio twarithio horo wa the common sense ni ifataraga ku amplify ona maitho maku na mato maku niguo na ona manioro na test yaku niguo. That's why we began with that. Ngoragi horo wigi iroto tondu ringi ni huragirwo thimu yu ngirota riri kiroto-ini urote ugitengerio ni kinyamu kwena mbara ukonaga ringi urageria kuroka remwo kwena riri kwena soul tie ya maundu makuohete na muno witchcraft na iroto ciothe urotaga na nyamu mbea ndinoho nyoka icio ni witchcraft iraboda witchcraft na nyau na hiki kiroto giothe ukarota na hiki tikiega ni utharia no urote ukirio ni kigui kinene muno ni utharia wa arume metagwo magui aria matharagia menyigirire magui ma LGBTQ ni magui ungirota ukirio ni magui umenya niyo de we cover no seria mundu go cover niguo na muno mundu arotaga magui magikuria maguru. Okay. Ona gutuika no urote ugitengerio ni ngui ni tondu wa indo iria uraria ta ungimenyera kuria mahu mara mahungu nyama cia emu no urote utengerio ni magui. Okay. Iri yungirota ukiumbuka ukiumbuka na nduri na mathagu kwina hotani. Okay. Na riu gwikumbuka kungi gutari kwega he kindu urorira. Okay. He kundu urorira tondu ngai ni arenda guguceta no we ni urora. Tondu indo kumbuka uguo ndugecirie no wega. Uri no ukorwo na indo kona ikiumbuka ni roho wa gutunywo. Nini ndarota ndengeretio ni kindu no ndonaga ndathiaga ngombuka ngathie muno. No struggle ngagitiga the struggle na tondu wenda ngai ukarota uguo na ni kuri andu marotaga makigwa irima ritari na gituri. Tariria ciana iria riria tukanire uguo ukarota kana ukiambata kirima all those indicate struggle. Okay, nginya ukiambata kirima ni struggle yungirota ukiria githeri riu kiria githeri ndui riu ri ndirauga indo iria common ri imwe ngai agirwo gukuhe. One thing I want to teach you utire mundu uhetwo kiheo gia gutaura iroto ciene nde kuri kiheo gia gutaura thiomi niguo no dream no. Okay. Na irotori the dream is subject interpretation kuri ora warota. Okay. Ndona na tutiagirirwo kurumirira iroto. Okay. Iroto ciagirirwo guka gwikira wira kuhura muhuri tondu andu matari iroto ni guthira mathiraga. Okay. You need to become a dreamer niguo and we have cases ici andu marotaga Abimeleku ni arotire niguo na akirwo cokia mundu mukawene niguo Yohana mundu mukuo niguo and so ngai amumirire through the dream na nikio ni wega tukariaga wega tugakomaga handu hega nigetha iroto igoka he environment ungikoma tariu ukomete gitanda rungu ni ngukuri ukwa kurekia matumbi nikio kore ni umeire tariu hakire muri wanyuire njohi aigua ati gukwa haki kuri akinyire ri njohi akimwira gukuri uri ni kwa ngai ai kuri wari we toro akiuga riu to no wari mugoikata mundu ugutuika mwera na ni ukurekia atiri thina kirekia ria mbere ria keri nyina wa karanje hau ira wa karanje kayo kumiaga riri ni urivi niguo mundu no mwakirota agithie bata ni uru kiroto-ini niguo na ni handu ukinyanitie handu horu na muturire wako iriri ndungikoma nyumba ihana thito kuria ni homa na hurubaru ni ukurota uru uriotaga andu magikurima uriotaga na mbara no kirima kana uraraga na ruhiu rwa njora ha mitwe-ini ni kana ugithinga that's why the other time we talked about marangi kogo na herangi ungihaka bedroom iko attack kiroho-ini spiritually you are asking something nguragia tiriri ringi tarunia ciari akwa ni makwire no ni ndikirotaga nao. Yes, wonage ukirota nao kana urotage na shosho wanyu. Very very interesting. Riu ngai tu aria akuite makwite ngai ni waria me muoyo ukiona ukirota na andu aria makwite ti hega no wagirwo ku disconnect ni mundu wina maguta na andu acio makwire and purpose ya muthinjiri urathikana wira wake wa mbere ukoragwo ari ucio andu acio makwite matiagirirwo guka kumuthinia not unless kwina rigo ground mwena thire wao nikio agikoro he mundu urakombete bia na kwe ndukanetikire gwiciria ni kora nago thie ucarie mundu ucio kana family ya wambe urihe
kaboko mbere he muthuri wetagwo Kihara David Kihara mungu wetagwo Tony akendire muno ajigwa ngihunjia in another platform radio ndakoragwo niyo njui wari shabiki muno wayo na Kihara ajigwire wana gukuthubukia kabathi akejeni mutungatiri muthuri wa kuire ari na ngiri ndari na ngiri 10 ciake na ne wahutia muno ne ndona ndurite na thina niguo ndathie ndari ha mutumia na ndehe fine niguo ndamuhe ngiri 12,500 niguo na mundu wa Ngai ya guturie amen arikia gwika uguo ri gwokiri andu from nowhere magioka makimura turenda nyeki ino iguku gwakunja na nitukugura endirie nyeki na ndahandite ya kwendia ngiri 80 akejikeria gicunje kia ngiri 8 na 200 umuhothi kia kindu mundu wa Ngai hindi yo ndakirire ugu kurota kana ni kiroto kiega urarota na taru tuge wi mutumia na watigwo ni muthuri waku urotagia na muthuri waku agikumirira kana ni njira njega kana ni njuru kana ni wega riu ni kuonania kwi handu munyitanite and the other thing kuri andu marotaga ukarotaga na your former ex roho cio mutumia akirota na athuri fane mayuka gukoma nake witagwo na kiratini incubus na incubus ni level iguru muno tondu the even stranger metagwo stranger or spiritual husband moka gukoma nawe na magutigaga makuhuthira uru kimwiri na ugakoraga hari andu marakomire nawe ino yukanaga ni tondu ni wihinguriire kuri maybe all or one of the abnormal sex behavior na ni uciui one of the abnormal sex behavior ni fornication adultery bestiarism gukoma na nyamu wekuo andu makoma na nyamu niguo na ithwe brother turairwo gicagi mundurume wothe ungimuria ni agukwira nguku ikoragwo ehio tondu anaikia kara koguo Ngai gukorwo ni atwehereria ni Ngai ni kuri kegirari kuria kegirari ithia gikoma na mwari na ituro ndakwirire rire haga gikuo gikuo na niho aire tu tafadhali acha nikio rire haga ruciaro rwa Kiero Gitune na mwanake wa runyaga riu aire tu akuraga arume na anake akuraga iretu niguo and it's there biblically you remember the case of Iroti akoma na mwari magiciara Moabi riu ruthu mathie kuria Moabi mwa Bethlehem Juda ihe ciake cieri Maharo na Kirion mahikirie aka Moabi ruthu na Oliver muthuri wa Naomi agekua na ihe ciake igekua you understand that ni Kiero Gitune nake mwanake uciaritwo thiini wa waganu uyu wa kuria kegirari ririkana kuria kegirari githongo kiugaga incest mwanake uyu ri aciarirwo ni hihi ithe wakomire na mwari mwanake etagwo warunyaga mwanake warunyaga kana ndiro ya runyaga riu nake uyu ri ni wakuraga atumia Ngai na riu mundu angimenya atia mundu ni amenyaga riu agikorwo oroya mutumia mwakoma nake agakuo kegirwo kumenya ono taru njuri atiriri bishop Ngai no kai maundu makoo mahana atia riu we mwana ke very innocent ungithio hikia muiritu wa Kiero Gitune ri wakuaki ni wega ku twiragia na kumenyaga history na kuri mangimenya history yo amwe niyo mayuragaga no ni kuri na kihonia riu we ungimenya we wa Kiero Gitune ukumenya ni gwacirirwo riu ri Ngai ni ari njira cia kuderiva andu to ni ukuona na Ruth Ruth we ndiraigua ni product ya Kiero Gitune arumire nyaciara na agituika wa Ngai na kumiriria mutumia okwirirwo ri ni ahikirio ni gitonga gitagwo Boazu ungithoma Ruth ithatu ri mandiko maugaga mwana uri aciarire witagwo Bedi ogithirio ni showe akirerwo ni showe koguo nyondo cia Ruth ni ciaregire kuruta iria nigetha Ngai arenge flat foundation ruciaro rwa Kiero Gitune rwarengeirwo hau history ya Jesu ndikanoke kwi mundu wina rugano rwa Kiero Gitune nona koguo twina generation icio twina andu acio ni wega you live a good life, don't live a careless life ndi kuri undu ucio ngenaguo witagwo gay ina group igire kuri lesbian na ni kuri homosexual. It is so bad and so detestable and so abominable na he ngiri wi hana atiriri wi mundu rumeri na ni ndekite rugano taru ri
mathiaga magaikio indo na guku thutha citagwo dildo na ki agetha iritu bakamuikagia indo icio na guku thutha riu maundu ta macio mekuo. All those are sex perversion niguo na Ngai nĩ mũrakaru na maundu macio no matumire Sodoma na Gomora kwakane na Ngai nĩ atũraga thĩ. You remember na kimwana gĩitire hinya wake thĩ Genesis 38 gĩkĩenda hinya wake thĩ ũrĩre thĩ gũtikagĩe rũciaro. Rĩu nĩguo andũ mareka magekĩra hinya mĩbira mageciria mekwo mũno Ngai akarakara. You are under a curse. Ugo kuhuthira mĩbira rĩu mũbira ĩkĩrathiinĩ kĩmwe na masturbation. It is the same as masturbation. What do you mean? Ukira ndo mahuthagira mĩbira ta family planning. Rĩu ĩyo rĩ ĩtagwo sex. Okay, nĩ kũrĩ andũ nĩkĩo njugire nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo situation ethics. Handũ rabatara sometimes kuhuthira mũtwe. Okay. Tondũ ta rĩu angĩkorwo mũtumia ti mũrwaru na mũthuri nĩ athimwo nĩ mũrwaru. Nacio nĩ metĩkagĩrio metagwo discordant couples. Mahuthire. Nĩguo. But rĩu hau niĩ ndiraria ta mũhunjia rĩu ndiraria ta mũtarani. Nĩguo. No ũkĩmĩhuthĩra waganu-inĩ. Nĩ hohoru. Rĩu ĩyo nĩ masturbation. Okay. Gwĩkama. Kunyonga manki. Nĩwe yo. Na ĩkuo we must tell people the truth. Mũno. Na mũndũ wothe wĩkaga masturbation which is abnormal sex behavior yũkanaga nĩ tondũ wa premature personality. O mũndũ ũcio waku kwa kũgimara wega atĩ ndũngĩhota kuha mũirĩtu. Mwanake agĩkorwo no ũhote kuha mũirĩtu ndũrabehave ta ciana ici cia Jakubu. Ici irarepu nĩ hĩtia Jakubu. Daina warĩpirwo nĩ imwana cia Shekemu cia kũrĩa Shekemu ikĩrepu Daina mwarĩ wa Levi na Simeon na kĩhĩ gĩtingĩhota kuha mũirĩtu. Koguo agĩkorwo ndũngĩhota kuhana roho ũyũ nĩ ũkaga thĩinĩ waku. Nĩ safe sex. Wekata kuhuthira. No, it's body defilement. Na Ngai nĩ akweheragira muno. You will not have breakthrough tondũ nĩ effect any. You develop a low self-esteem. Number 2, you develop a low self-esteem. Yes. Due to masturbation. Yes. Na masturbation ndio rĩu umenyerete sex through imagination. Okay. This is through imagination. Tondũ ndũngĩhave masturbation hatarĩ kĩndũ ra imagine. So it is a sex perversion. It's not godly. Na ungĩmĩhuthĩra ĩtuĩke nĩ mũtugo. You become addicted. Na no utuike impotent. Impotent ni kuga ndukahota guciarithia. Ni wandu turathi mathimo. Sperm count igakorwo they are not good. Niguo. Na ni urigia na kindu gitagwo early or late ejaculation. Gikuyu tungigweta tukoneka weird ni kuga gucukithiria thi stage itakinyite. Utakinyete stage. Kana ugakiria stage. No ukiria. Nekiraga. I talked about early or late ejaculation. Okay. Wena ugweta chuko chana Gikuyu. We. Itigegweteka. Korenda kuona 150 unsubscribe. Tiwega. No githungu mundu araigwe ka tari guthio marathioma. Sound very good Okay. Na ni spirit njuru. Riu nake mutumia nake mundurume akirota agikoma na strange women. Whether ni aria mwari nao mugitigana. Tondu hena soul tie itari yarengwo. That's why otari urauma thiini wa relationship ĩyo because sex ni covenant. Mundu wothe woko tũro-inĩ waku mwanyitana sex, you've made a covenant. Ndio njuru muno. Ona hierarchy ya arogi iyo niyo highest. Thengia kuria sex is the highest. Murogi wothe nigetha gutonyia gatũrũ-inĩ no nginya akome nawe. Na nigukunaga. Aniko nginya hujia mwe makomaga nake. Ukiria hujia nginya agĩkũrutĩra igongona nĩ egũkoma nawe. They are there. He ũranjereire mutumia na aranjera. Muhunjia ũcio nĩ arega gũkua. Na Ngai amwanĩkire biũ agĩkua nĩ mũkingo. Ndũngĩthaka na andũ a Ngai gĩthemba ta kĩu. Ngĩkona mũhunjia ũrenda gũkoma nawe atĩ nĩ ũtungata ũrana magũrũ. Kĩnjuthubu. That's a devil. Tondu roho wa Ngai ndangĩ operate handu hena ũtharia. No. Nĩ akwĩra nĩ arakwenda no nĩ eherie ũhoro wa Ngai na huduma. Atakuhuthira Ngai. Arenda gũtindĩka. That is wrong. Rĩu mũndũrũme akĩimagine he kĩroto-inĩ arotaga. Remember we are in the dream. Ararota na mũhiki uramumĩrĩra gĩko kĩu gĩtagwo na kĩratini succubus. Ririkana kĩa mũtumia nĩ incubus. This is succubus. That is a spiritual wife or spiritual wives. Magĩũka nĩgetha wĩkenie nao.
na giko kiu gikoragwo gi so powerful ni gutigithukania mundu ukoragwo na strange or spiritual wives or husband ni ta ndegwa umitwarite kahaicirire ihaicirire rita rimwe ikienda ria keri umigirie yenjaga thi nigukuraga but I thank God nitono wa mwiroreri niguo we are not here to condemn them sometimes it's not even demonic niguo it is mindset yuka gatwika mindset no kamenyera niguo. So that's why you need to hear the word of God. Utweke reprogram Romans chapter 12 verse 2. Verse 1 irauga heana imere yanyu ari igongona rimwe ritheru na ritikire kumbere ya Ngai. Which is our reasonable service. Sacrifice ira tunginengere Ngai ya mwanya muno ni kuneana mere itu. Ihuthirwo ni Ngai. Then verse 2 ikauga na mucenjio meciria manyu ni kiugo kia Ngai. Meciria mari programu nigetha mumenye wiri ya Ngai igie muturire wanyu. So all this abnormal sex behavior, when you involve yourself nasio, ni kuri repercussion iliyokaga thini wa kiroto. So if you are a captive, ni wohetwo wihema-ini ya any of this, and more so masturbation is the worst of all those. It is the worst. Utire jaga, but this is the worst. Todo, why do I put it the worst? Ni todo ni tamugoroki. Uretinangia eno wengi ni yaguruki na to kwa arume nginya kuri atumia atumia ni meka masturbation yes ukora mundu agurite carrot na cucumber geciria ne mboga no ni muthuri ukamikoraga bagi ni muthuri agithie gwiko na ni very particular araceria ina size na aria matakinyete level iyo ri matikiri na vibrator to machine tweho by the way ri coming to that point ri kuringana na Ngai na Kristiano ri tondu thiku ici andu mena maundu maingi muno ma kugeria ku justify maundu taru ni kuri mundu uyu atiriri nie kabanjage gufonikirije gukoma na mundurume no huthagire vibrator you defy the temple of God na rehia rio tharia tondu ma mothe me under category ya njera yo tharia naturally ni kioho ni njera yo tharia oh they are all the same because even when you are using a vibrator your mind no nginya isetwo he mundu ura imagine yokomete nake figure and that's why either we tondu kaingi nio makome vulnerable ona mugitwiraga my dress my choice he kamwihumbire ungihumbira o attract ngoma andu aya mena ma spirit maya magikwiririria magikoma nawe spirit icio igakwoha and that's why some of you will never get married tondu wahikire tene thini wa ulimwengu wa kiroho akomaga nawe o muthenya akwiririria you may find yourself dwendete athungu no heka muthungu karakoma nawe tondu ni gakuona gagakwiririria gakuona mtandao-ini you really need to be careful ona gutuma mbica cia kutiga gutuma tiga don't aragwitia niki we ati ni kumukenia wenda kumukenia you are trading biashara njuru muno na ni gukurehere bara niguo na no wohwo ukaga kuhika because all this effecting nene muno ya all abnormal sex behavior all ni guthukia kihiko giaku uturo waku guthukia o mundu waku ugakorwo riu ri you even when you want to settle you want to get married or you want to marry dutongoragio ni wendo utongoragio ni lust and there's a very slim line between love and lust kamuhari gaceke muno gatagate ka wendo na lust ni thuti so you need to ask God to help you na utharia ndungihota kwiruta wabatara mundu wina maguta ma muthinjiri aku disconnect na cioho cio the one involved na cio whether when you are young kana riwe mukuru and when you start hating maundu macio na wiriririe gwika maundu maya in the right godly way Ngai ni ingagirira and God is more than willing to forgive you na koguo ndiradia maundu maya tondu nie hakwa ne ndeithĩtie andu aingi muno niguo and it's so fulfilling ati ni ukuhota gukorwo wina mutumia waku na ni uramu certify na kenera go certify coming to that point he mutumia wahorire thimu nini njikaga no ndionagira maundu maingi very weird ndina ciurithe turenda gukũ na ni kuri andu mugaga nginya ni cia maheni tondu ringi ni njikaga no very weird by the way very weird I know ruhendekire rugano rwa mundu rumeokomete na nyina it is unbelievable riu no igwa ni kingira ri kiu you see ni gekuo ngoria tiriri mutumia ucio njirire atiriri tondu he andu woka to that point ya riri
mundu uyu ura masturbate ri akoragwo akirehe mbica ya mundu ungi mutumia anjirire atiriri ni muthuri wakwa tugikomania nake ri ona meciria makwa matikoragwo hau arehaga mbica ya mundu nigetha arikie he kahinjiri gakuhoera ni quite a while kahe kau koyaga thurwari ni ga single mother koyaga thurwari cia nyina tondu nyina ni ka thurwari rungu wa mattress gagakoma nacio gagekira gakahuthira gukumasturbate riu koyaga ti guthambia gagacokia riu nyina ni iguaga thurwari icio ikinunga niguo muthenya umwe amenyire niko gekaga maundu mariku kumbe kahega kari hati mundu ngikoi keriragiria nyina you see na nikio ni wega mundu wothe mwana waku no kimwitaga kababa ni atige kuona nyondo ciaku ni atige kuona your private part please eheria maundu macio spare that child tondu ni uku damage muturira wake irakiona nginya mutumia ati riu mwana akerua no uratwara mwana akarue just because you are a nurse at no wakuhora ndigi ukimwira ni uraigwa thithi ono korwo we ndagitari kana whoever you are kiga kia mwana waku tiga kuhutagia niguo separate your son na sister ciake niguo because ni kuri maundu macio mekeka tau hindi ya covid ri ukirikaire tukahiritwo ihune brother yake consequences cia undu ucio gikuyu-ini ni ki gikuyu-ini ni gutura mutari ciana na Bible Leviticus 20 ungikoma na mama guo ukome na brother ya mukaguo ni kwenda ukuria kia mama kia mama giothe ciene nyandike hau kana auntie yaku you become childless mugatura it's biblically ona thiini wa unduire na guciaraga ciana moshu ciana cina maugu itakitari nginya niu niguo io riri breeding the mari niguo mekaga mahikanagia cousin to cousin na ono wanaga meri ya oria koragwo hana so weakling they look sickling all of them so all those have some adverse effect ni jamani tina muthuri wakomaga na ng'ombe na ni guthinjaga na it was so sad tondu ni mwari wandeheire rugano ru amukorereire tondu mukane orite na muthuri ucio Ngai ni andeithirie tondu mwari ni ndamukanirie ndeto cio tigane nacio mwari enda kumwanika kimwira ucio ni thoguo na kuona njaga yake ni ukuona thina and I thank God for that family ni kuri andu makinyaga mageka maundu ni kwaga kumenya ugekora na muthuri ucio innocent ndamuria niki kiratuma huthire ng'ombe arakwira ng'ombe ni hiu muno ndamuria nduretigira no ikugutha mateke ambataga njoku kanekaga riu ona hau niho ngukaga ndamuria nduretigira ndukagutha mateke ena science yejagirwo marima maguru ikenjurwo marima igatonyia maguru thiini igakuheha riu ndingihota guikia maguru agacoka gakinyanga gasturu ni muthuri wina science consequences cio nduto cio niki ni uru muno you defile the land na wa defile the land uri koraga mucio cio wanyu kwina maundu mena thahu maundu mena abnormality andu twiriga guthikana na twauma mitambo ine ngukwira ni kwao magui magiuka ku have sex mathiko-ini na they are so daring matiraigua mundu kumahura ni uru uku that is an indication ngicoka kumenya uria tuthiria guthikari ai na roho wa ngui ni githaria ni mumaraya yes magui magiuka mambie they are doing it and na matire na thoni ni igongona rigicero ni ngui tiriega niguo tiriega na riu icio ciokire ikimisbehave githemba kiu niguo na utigagira mucie waku ndiro na ni kuri andu magikaga maundu mamwe ni undu wa sacrifices niguo njiriga kuigwa mwanake wanyitetwo ni one of the politicians tondu arendwa akome na mburi nigetha mburi we coke thinjirwo andu Ngai andu acio nigetha merwo uria wothe merwo ni politician uyu magathika mburi na ni akomine na mburi ona atakiriria mbere na ti ati ni merwo Gikuyu land komena mburi niguo thinjirwo riu mwanake ucio ukite kuhera ng'ondu iyo mundu agakomana riu ni yundu maheagwo ikai ukari mathiri kwena tuturaga Ngai ona ini gukiri aini ndura waigwa ndeto icio muini ate nigetha kaseti yake hiti ni ageka atia agatwarwo ahuthire thenge alafu amihuthira riu akihuthira ndegucoka riu akinagwo
matiri yako na mathiana ha Embu Ugakoraga celeb ikihuthira thenge. ni Embu ngano weird. That's why people need to be very careful. Politicians you turamurubiria niki, those are sacrifices. Niguo. Na imwe cia thĩnjwo mukaria tiga kuriaga nyama uguo. Niguo. Ugacagura mundu ucio na nduramenya. Wakora handu ati ni hathĩnjirwo nyama wareherwo. Ungithie kundu ta Mombatha ri. Nĩ kũrĩ mbũri na ng'ombe iceraga kũu na itihana ta ciria na itioragio nĩ kanjũ nĩ iriene. Icio nĩcio irutagwo ma sacrifice. Rĩrĩa rĩothe kũrathuranwo. Na kaingĩ thakame yacio ĩitagwo bara. Ciĩtagwo monitoring. They have monitoring spirit. Rĩrĩa ũrona ciikarithĩtio ũguo cia nĩ ng'ombe nĩ mbũri. Hutie ĩmwe nĩguo kũmenya. This is why nginya gwaku kuona nyenje kana indo cietagwo nyoni igiaka kuria mabarita-inĩ is very dangerous. Nyoni tiakaga mĩciĩ andũ ciakaga gĩthaka. Ici cioka gwaka gĩthaka itometwo rĩngĩ nĩ cũcũ wanyu. Ala kanago. Ni monitoring spirit imuthikagĩrĩria ũrĩa mũreka. Nyoni nĩ nginya mbĩa. Ate kana manyenje mangĩ mathekaga kũu makĩng'aũragĩra. Yes. Rĩu ona imwe ikĩbuataga andũ ona mathiĩ rũraya. Igakumagĩrĩra kĩroto-inĩ nigetha ndũkamĩũrage ĩkehitha. People need to seek God, right? Ona manyau mamwe tiga manyau mamwe ni ndiendete nyau. Ndwe nyau ndĩrĩ Bible-inĩ. Nyau ndĩrĩ Bible-inĩ nĩ mũthemba wa ngarĩ. No nyau ndĩrĩ na thĩna nĩ ũrĩa ndĩona ngũkũ nĩ ihũthĩkaga. Gũkĩrĩ ngũkũ ũngĩkora ngũkũ ĩyo ti ya kawaida. Ta rĩu he handũ na harĩ Muru ngũkũ yaumagaragia mwene kamumagaria kamukinya stage jogo na hau yamumagaria hau hatũraga na accident. Nĩngũkwĩra nĩ handũ kanagere ho ũguo ovyo kũrũ kũngĩ ũgĩtwarithia ngari thiaga wĩiguĩte. Rĩu jogo ĩyo yaumaga ĩgoka ĩkamumagaria ĩgacoka wĩra-inĩ ĩkarũgama hau na ndĩakinyagwo nĩ ngari nĩ yamenyaga gũkĩra bara. Koguo ti jogo nĩ mũndũ. Nĩguo andũ hau nĩ marakarire makĩingata mũndũ ũcio jogo wewe agĩthiĩ nayo. Ndimenyaga kũrĩa mathire na hatianinaga wiki hatakinyĩtwo mũndũ. Andũ nĩ makwenda kũmakora. Rĩu ona nyau ingĩ ikoragwo nduka-inĩ ĩikarithĩtio ũguo eciria nĩ mbĩa ĩrĩaga. Ikarĩte hau. Ĩno rwĩreka hau. Ĩrĩire hau ũguo. Ĩni. Ikiũrũra kũu gĩkĩrutaga gĩthamaki gĩthauti ndiũĩ kĩhana atĩa. Ĩni. Nyau ici ikoragwo ci njũru mũno tondũ ĩmĩya na kwĩna tairo ĩmĩyako kaingĩ ĩmĩya cukari-inĩ acoka cukari ũcio ũgathimĩrwo. Ũkĩhuria ũguo na mwene ndangĩakĩrũhe kũmĩa. Wacoka ta rĩu producer witũ tondũ nĩendete cukari akonaga kũmbũrwo ageciria atĩ gaka ndiũikia cukari. Na agagaikia caini agakorwo gakoya. Kaingĩ nĩago nĩ gũtanuka matanukaga. Agetia nĩ thwiti garĩ mai. Manyau. Ukaigua na nĩmba nĩguo ndakwĩra nĩ ndanona manyauta mau ũgathiĩ handũ nduka-inĩ ũgakora kĩrĩa ũngĩkona andũ nyau tiga kũgũra cukari. Tiga na nĩ ma andũ nĩ matige kuona tarĩ itherũ. Eguo kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ nĩ wanaigua andũ maragia ũhoro wa wet dreams. Yũkanaga nĩkĩ? Sometimes it's a biological phenomena. Atire rĩngĩ no ndũ satanic. Tondũ nawe nĩ ũkoraga rĩmwe no ũkomio nose bleed. Mwĩrĩ waku angĩkorwo nĩ ũrarĩa wega rĩ, there's some biological whatever it could happen. Itarĩ no ndũ connected to na witchcraft kana ũtharia. Tondũ ta rĩu mwana agĩkũra nĩ the early childhood development nĩrĩ stages. Na he stage yo ĩtagwo gentle stage. Rĩu mwana ũcio akĩdevelop kwanza gentle yake rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ta macio mahapenaga. But it's not supposed to be ĩtũre wĩkaga ũguo. Nĩ njiguaga andũ maragia ũhoro wa dry spell. Rĩu wĩ thĩinĩ wa kĩhiko this thing should not come to you. It is not good. Rĩu ĩyo ya mũndũrũme kana mũtumia akĩhave sex no ndangĩhota gũtuĩka satisfied. Ara concentrate na mũndũ na figa ĩngĩ akonaga kĩmũndũ kĩho kĩihũrĩte. Ĩyo nayo rĩu nĩ masturbation ya mũthemba. Na yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu tũreta soul tie. He mũndũ manyitanĩte ona angĩ nĩ magwetaga marĩtwa mao. Ena wacuka no aragweta Wairimũ Kamau.
nake na muthuri uri hey niki niguo na riri hiko ni guthuka ni undu undu ucio na ni kuri ona andu managaga andu okay ugathie ugatonya ngwataniro nake agakunaga ndukeririria mundu ungi okay I had a case ya mundu kiga giake gitirugamaga no athi na kuu nigekurugama hala this is also witchcraft niguo and this why kuhingura gwaku gwa zip gutiagiririo kuhana toraro mone thuraku tondu sex ti geithi niguo it's a covenant you are making niguo na andu ayo make covenant now amwe ao they are so malicious that ndu atange gwika niguo do igwa cases cia andu maremanirwo they are maremanirwo those cases are there na kwaga uguo ri ni kuri angiriu makoragwo na yundu nene muno wathie na muiretu ucio na muno na ndikwenda kugweta uguo ngoro ndi na ukabira no Gikuyu ni kinini ke maundu macio no kabira ya Githi na Ikamba na Baruya ni mari maundu macio tariu mu Baruya mutumia angikuithia muthuri he ke period kiria mwagiri agirirwo gukorwo abstinent gukorwo akiona na mundu no ge insist muthie nake we wi mundu rume ni guthira uthiraga uhinjaga ta wi murwaru murimu tahonagwo no ni ma spirit maya nona na ona thini wa Gikuyu ri we need also to be very careful andu ni magire migiro riri urathie kundu kwena macakaya kana gikuo ni mukwireirwo riu ti hinda riega ria gwika magongona macio niguo he ndiro ngigira cia gikuo na nikio ona mwanake ndagirirwo guthie kurua kwena macakaya mwanake angirua thiko 8 atari arahona ithe na nyina matiagirirwo kuria mananathi mathika niki ti wega kuria mananathi mananathi mathika ni Gikuyu ndiraria ni igongona riu rio riri mutiagirirwo kuona na mwana atari arahona mogo ikiria mwana ucio maroho yes it is mwana agimara mutiagirirwo kuona na kimwiri mutiagirirwo yes aya ni hau ndiroi ni mo kuria mananathi mathika ni mo metagwo kuria mananathi mathika ndirakigeria kwaria coded language ni undu wa maundu matiganite ni wicwe no ithikagiririo ni andu akuru my brother du kana na nderirwo bado kwina maomborezi ri mugiona na hihi mutumia waku agihu nikiguthia na mbere ni Gikuyu ndwe kwina kigongona gia Gikuyu na mucie wothe wina macakaya ndwe kuri judgment kwina ituiro ri ku you people you need to mourn ona wona togukomania ona guthie kunywa njohi ugithika mundu wanyu niki urenda kuonania no nginya ucakae na ndungicakaya wi muriu tondu andu manyua njohi niki mariganirwo managwo ariganirwo ena ruo araigwa because Gikuyu ri ni ruo ni ruhwa na ni wagirirwo ruo ru uhitukire nigetha rutikanecokere o toria ndakwirire haha ati muiritu akienda guciara agetia painkiller mundu ucio ni kurarenda kuraga mwana ruo ni kuongerwo rongagire na koguo ona hindi ira turathika mundu na hunjia mwethia no sensitive metuaga tuheronde twa guku thi ati tondu wina Githi ni guthikana urathikana the family member makenda kuona mwiri magrenda ku view mwiri na matikuhotete gwika ati kuria mochari ukamagiria who are you kare yo kwiriirwo it is wrong one of the therapy ya kuhonia andu acio ni kumetekeria marire niguo ati we ndurenda kuona andu makigwa leke magwe magaragare that is very important ndukanagirie mundu arire niguo na mundu angigakwira tiga guthie kumwira pole ikumunina omuninaga some of us we are not even sensitive of course ona ni ndweke turagira na kwanza rugi uhoro ucio no wathirire turathikire mamikana ta baba ta wiki rathirire unacoka mugacemania na mundu woi ni ndiraiguire woi ni oru unacokagia haria no ru andu ingi tondu ti atarani na matiuiri ni gukunina makuninaga niguo na ndiraria muno particularly kuria hunjia tondu aingi matithiete theology aingi ni kuhunjia tondu monire the Bible says they have no idea how to handle andu mara grieve niguo ati we ona ni ukudictate muthenya uri ukonekana how important are you the family members mauga magathika mundu wao ukamagiria niguo nyumba na rika itiumagwo and I would recommend mundu wothe ukona mutungatiri agigwika uguo niguo kanitha ti njera look for another pastor ni ukaje ta guthikire mundu wanyu niguo because I'm licensed maundu mamwe twikaga they are inhuman leave alone godly they are inhuman niguo because ria mundu akwirwo ri mundu ahitukagira stage inya cia kuhiru
ya mbere no yuke iri anga barakara denial na bargain ya mwisho ndo niyo accept mundu agegetikira ri amba kwitukira denial niguo amba kwitukira denial na anger marakara bitterness those stages if you don't negotiate very well ni wandu mabreakagira. That's why it's important to mourn your mother. It is important to mourn your father. Niguo. Biblia ni ratwira gukena ri Matthew 5 in the beatitude gukena ni ari ameka gatia maracakaya to ni makomiririo ukomiririo kia gikondo acakaire. You went to bury your mother. Nita Nyamu mwathikane ta ngoko mwathikaga ona tiri ndwo irio giikia pastor ya wathikanaga ri riu tuge haha ndeto kiuboro rĩngĩ ona ni mutumia urathika papa wanyu. It can't go like that. It is wrong. Riu leave alone mutumia mwanake agithika mundu mukuru kumukira protocol ati to ni muhunjia. It is wrong. Ni uru ri nyumba na rika itiumagwo protocol is very important. Okay ona tiri mutumia miaka ite arathikwo ni mundu wa miaka 40. It is wrong. We hunjio o source mundu kuhaniririe mundu ucio athikane ona kono wa kanitha ungi ti utinda unyitetie mundu. It's not about you. He mathiko njiriga na andu ni funny. Muhunjia ni wona tongoria ni we MC niwe uraga ya githomo niwe ureta andu aria mekugeithania niwe urahurithia mbica niwe uricoka hunjie niwe uricoka athikane. Muhunjia ucio ndari na ugi niguo satira tiona kihunjia ri athuraga mata ni uri anogire. Igongona ria mathiko ni very crucial na ni ho nguga ona kavamenwo ni atumia tondu nie ndiri thata ya uhoro wa ma niguo igongona ria mathiko kana ria gutira kihitiria atumia ukorage kihi ni kumira kiraumerire na tondu nyina oi pastor wa no we mbuthiri ugeta mutumia oke ahunjie andu me igongona ria kihi kiumiri. It's out of order. Ti wega na hanini ngai na niguo gwikagwo ni ndeto iri kurahe andu ona wagirwo ukiagirwo guconoka mwana ucio arari na hindi yo kwanza urahunjio kiriba we Kariuki we riu ni uraruire we niko waruite ukamenya. Do you know atumia ne mare ko meke maundu mao niguo ona guthi gucugia mwana we mundu rumeri mwana ndanyitagwo Agwo kwa matho tonya thiini oyaga kenge riu SYMO nyonage ugitonya thiini koyaga kenge irio kanyona ngiko guka ta handu we muroki urenye hunyunyi no gukiri arume mareka uguo isi ono thoni tu atumia ni ukora mutumia just because ni muhunjia agetia bia ona acio acirika metire mutumia oke ahunjiria andu athoni ona garume mutumia kuhunjia ni mutumia tiagireirwo riu ni igongona hane ho andu mareninira ona inyue mwatungatirwo ni muhunjia ucio na agacoka akamuhoera muthiragira hau haya uthoni gutegirwo kuhunjio ni mutumia. It is wrong. Uthoni ni kwa atumia mathogoranire uhoro wa uthoni nio maguranaga kana nio mahikaga. Hallelujah. Amen. Riu ri ndio ino ni bara ndirarehe ni njega. I'm ready for it. Ni morali tondu uyu ni uremi uitetwo ginya kanitha-ini na nie ndirauga muhunjia mutumia ndakahunjie niguo why mutumia wakwa ndimwendete muno etagwo Esther and I wish her a good Esther niguo and she knows ndimwendete niguo nindimuthikagiririo na akihoya ni ahoyaga mahoya marikiru kungira niguo muno no herevo itangimwitikiria kire niguo kai andu matamakaga magika maundu mamwe mutumia rega guthikana no ri arathikira mwana mutumia ni uri aramwira riu nigetha ruo ruru ruthire nyina wa uria ni uguciara kangi. Do you think about guciara ni wiciragia uhoro wa uriri ugithika mwana waku ndungiciria uhoro ndungiciria riu tureka maundu tugatiga twa damage andu tugatiga tworaga andu tugatiga twa mathika. All right mathikori ni makoragwo na ngoma na maroho niguo maria Jesu augire the strong man no ngikenda kumenya niguo andu makoragwo mahorereire mundu wa family they are so harmless no gwakinya uthoni kana ruracio kana riria mwana ararua kana mathiko wonaga ngoma in full color riu ngoma icio ndungihota kurua niguo ona nugu ni huthagia mutumia ngoma ici no gwihuthitie mutumia we othiete hau urugamite uguo wi mutumia na kwina arume ati we ni wongihunjia ni uru umahe uhoro mahe tu no matuhu macio matonyaga gwaku na nikio micii mingi na thina ona mutungatiri wa mundurume agithi kuruta igongona tari ya mathiko
no raire rumu woyaga maroho macio na ituiro riu agatwara kwaku nikio andu mataraikara maisha magikeno. Are we together? Niguo. That's why Biblia ira recommend you githie kuruta igongona tari ona mukaguo ndukamuone riu tiga mutukonane nake nigetha ugie na authority ya kuhota gutigithukania andu acio na gikuo. No riu turathie tugathikana tugatiga turaga andu aria me muoyo. How happened ati ni mwathikire mamu wanyu na ni urarota na mamu wanyu na kwari ndungata ya Ngai athikanire? It shows something was wrong. He never disconnected you nake. Niguo. Mwathie kuguria mutharaba. People confuse. Uniform no ikirwo ni mundu wothe. Tariu muthigari ri ni kuri muthigari wa mutumia itiguo. No wonire Hell's Gate. Ni atumia igana mwonire magitongoria hau bara. Na atumia ni arui. Gutire. Mbene ndio matumirwo. Kwe maundu mafataraga men matumwo frontline. Niguo. Are we together? Very together. Hari andu marutairwo magongona na matiramenya ni mahengecirwo. Mundu aroka kuri yake eta bishop. No uraita bishop ni mutumia, ndari murume. Ndari mutumia, ndari mundurume ahete gitio ni divorce. Just because ena nguo cia kuruta igongona ona ngui ungimihaka umiharukie rwa ndingituika mburi. Niguo. Ni ngui. Ithari akinya no iri akaguru iguru ugu thugume. To ni ngui. Turikirire mburi ro ngui ro wa umitware thoko. No iri guconorithia. Kana ekuge. Nĩũrĩ maũndũ maya nĩ maritũ mũno tondũ na nĩ very sensitive au ndiragera nĩ very sensitive he roho remi na mũno wĩkĩtio Kenya na andũ arĩa mekwaga kũigua ũrĩa Ngai arauga tondũ twĩ thĩinĩ wa judgment rĩu nĩ gũthiĩ megũthiĩ Ngai nĩekũmagĩra nĩguo niĩ nĩ nganĩtie atumia mareta mabishop ngamera don't amba wĩhithe na tukamathika niguo tini ndamora Ngai akarakara iyo ni office iguru muno don't just joke ona kuria muhothi na gicunje gia 10 na ndure mukunure you don't qualify that woya mathina ma andu acio andu ni matige gukenagirira ati ni kuheo raheo taitu iyo ni ya office ya guthukuma. It is very serious niguo ni gukire hindo na itangiendire unjete pastor to ni ndoi mathina maria gukorwo we pastor gukora namo gukua mirigo ya andu kuhoera andu na Ngai ni agwitiriria maguta macio ma muthinjiri and people need to learn this. Ciana cia eri cioragirwo ni undu wa kuria indo cia igongona niguo tuma ku my brother ukoreire matho nginya ndari ni uhoro ria waria murikiru muno utendaga kwario na ni ucio riu niguo turi arakia ucio utendaga kwario ucio niguo tono nginya tuhigia andu aya amamenye ma wanyita wa kihi wathengere mutumia ati niwe pastor wanyu ahoere kihi kiu agatuika mundurume ko agatue come on you only impact what you have niguo twarie meria igo mutumia ri ni ahunjie ni bahunjagia muno tondu amwe kwasa ni arimu akihunjio ugu ni ukuigwa mundu ucio ena mbuthi niguo no we mutumia riri uratungata tondu ndagatwira na wina kanitha ageni mokaga riri unjigirire moko wina ageni ri nguinukia ki akire thahu ni thahu kana mugiro ni thahu Biblia irakiuga na Leviticus chapter 5 nduthiurute karatathi kau okondo na agekega na ni gutire kindu Ngai onake thahu ucio ni muru muno kwanza ndi biu ona andu makinagagwo na marogagwo na thahu ucio. That's why you see many people there in the church andu aingi me kanitha not tondu they are blind. Kanitha negatwara arumiriri ingi gwa Saitani gukira Saitani we mwene niyo ni mbuthi atiki kanitha negatwara arumiriri ingi gwa Saitani gukira Saitani we mwene ona mukaguo mutiagirwo kuonana nake ena ageni ni thahu nginya Gikuyu-ini na wenda kugeria tu we wikare wa thahu-ini riu he maundu me mugiro niguo wathi guthahia kanitha. You understand this? No riu ndui andu ri ndu tutigane na andu ithu ni tumahe uhoro niguo wa kuigua igue na tutire na bara na mundu we have no problem niguo no ko we mutumia na wetwo ni Ngai na we ndungata na ni arakuhuthira menya ni kuri na mihaka niguo Akorintho 8:38 to 40 irauga maundu ni mekwo na kihariro
hau iguru Paulo arauga ndikwenda atumia maragia mbere ya arume no ndikwenda tugera raini iyo to ku kware ku ni Paulo ne ndeto cia Paulo no ri tu guku aragia ndeto ciake aragia ndeto ciake no ri uri nature ni he maundu irarega he kanitha njirika gucera na ha mucatha na mundu ria waragia na gutongoria atongoria sifa ni mutumia wa muhunjia wina ihu rihutitie iniuru nianga mationaga riu kiundu kiu ni gicogi haria mathabahu-ini na ndaraigua kurekia microphone nderire muhunjia twari nake o kanitha wa Githira nduturaga riu wagethirire pio na nyitete microphone uguo ihuria kinya iniuru aciari ake me hau mamwiroreire ini ko maundu mangi they are not culturally right tona maundu mareko ma baby shower ati mutumia ni ohanda uthiage kuhura kamera ogwa ati baby shower ko surprise hede totagirwo kuhe mutumia na ihu no ahunithie ona akiri mutumia werega gukua those things mundu ahuna ni ahumbireki da ona kule pwani thweri ungithie na mutumia na ihu makurumaga kiundu kiuru muno muondoke huu mtoto wa wenyewe ndo dhambi zake samongo sambele atu ni makindirie micii wohanda itikira menyera stay indoors hitha ti andu othe monagio ihu yes don't ini andu angĩ nĩ mathemengaga nginya mwanenda nĩma you see that riu mwathani arogoco ndakwĩra atĩrĩrĩ kai nireke ngwĩre andũ marĩa ndĩraigua thikũ ici rĩ nĩ wega mũno tondũ niĩ ndiendaga kũignore maũndũ ona hanini na ngwĩciria conversation ĩyo twagĩa nayo tarĩu kũria SYMO rĩ ũkĩnjoyanie ũndũ arĩa ũkabatithia rwe nawe mũtumia rĩ na nĩwe maumbire inakata nguo ciaku itikũnyitana ona gukwambia hari we unyiti ogwa ti urenda kubatithia tukogwa nawe ruwi tukogwa nawe to riu uhoro ucio kwaragia riu uhoro wa kuimagine ngwikwirora nyanjie kuimagine nditho ria kira kuhe ugithie thi uguo nguo iguru ni mai akire guo ukiume nyitirire mwiri uguo ini yenyitirira mwiri niki wahaka giko in short mutumia ndarutaga igongona it is wrong ona ti ugikuyu ona mandiko nginya mandiko Jesu ri nari mwana wa Ngai na no tuhonoketie ri arogocwo muno to ni atukwiriire ri ari na rutwa igana 12 na ni amenyaga Judas ni muici no agicagura kaba korwo na mundu rume no ni muici ndakoya tumia aregire koya niki tondu ni hari gia na mihaka no Jesu ni arumagirira watho watho ria wa mutu ni amenya mutumia ni wona twaonoka ni kuri watho na riu ri maundu mangiona ti kwadwo mandikitwo ni kuri natural law ati mutumia kahinda gake ne gagakinya niguo you see tau deitha wa iretu ni njagirwo guthie kuguraga migate yo mahuthagira riria mena kahinda eti nyina ungigura atia you see na kogo nage kowe na mwana urarera we mundu rume source get a woman aturi ni mwana uyu waku niguo etiguo kauceraga nao utaguturaga ndugira nikio rona ciana nyingi cia ihi irekira baika na magekira midira ti kwenda tigithoma mathomete the role model is a mother okoro we na we single mother na we na kahi urarera yethere pakafiga ono ugigatwaraga karueri sharia muru wa nyina kana mama we mama ni kuhoya mundu ahoyaga irua no sharia mundu even so a good brother in the church niguo taru nie ndingithie gutira level yo ni hitukite muthuri riu nie njeteire gwitwo guka ni my son I know this riu anjira ngatire kihi mundu atiragwo mwanake ucio atiragwo ni rika rirengiriro na koguo no thamaki wa Ngai ni uri protocol riu nie ndikirolagira andu uguo ngamaiguira tha ani ukumaiguira tha no kona bara na judgment tondu mundu uyu ndaramenya kiria areikiria taru nie level ya nginyete ri ingikorwo ngitungata nyone cardinal ndikugweta ritwa ene cardinal ndi mundu ucio level yake na iguru ara command masses niguo ndekiagirwo kumuhe gitio muno tigwetu ati ndi wa kiroho niguo wone muheshimiwa
Ndanjie kuga guko kendia kumahura. Mundu ucio he is commanding. You honor that man. The Bible says to who is honored, give honor to him. True. Ora wagirwo kuheo muhothi ni ahe. Niguo na gwikiriro mekiriro. Gwikiriro mekiriro. And the word of God says in Hebrew, the superior blesses the inferior. Niguo. Koguo riri kuri magongona andu marutiirwo ni marutire magongona, but they have to repeat it. Told they were never done in the right way. Hallelujah. Ona ya warutire magongona macio no marakuria. Yesterday I was talking with a woman bedridden. It's so unfortunate. Athire kuruta magongona. Ni mutumia makimwataki. She's bedridden. And I pray God that Ngai ni akumuruta kitanda-ini. Amen. I have another case ya muhunjia wetekire mathi makahunjia na mutumia wake. Riu mutumia wake to ni atumia mendete kwaria muno ri no waragia andirirwo na mapepo makiuma kwa mission mutumia anorirwo ni ngoma ngari ikigwa mutumia kiritwo cuma kuguru meri na moko muthuri ndari nda wahutirio. Why do you put your wife in front akarwe bara? You know it's bad, very bad. Iyo na ne hojugaga ona mitugu eno rona ati no wahingura kanitha ukanyita mutumia waku so romantic mukahurwo bica ukamikira. The key word tikanitha uratangatha na ti Jesu ni inyui muretangatha hau hatire Ngai neyo ni judgment ina na muno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndikona tuthie muno Bishop. Really? Tondu ndikwenda tuerere uhoro wa Iroto kuma haha uguo tondu twacioerera ri nito gwika ati nitugukorwo tuthiete mu muthe bahuti hanini na ngwiciria ni twa record mathaa kindu ithana kindu ni nyendaga ngamahe into portions. Yes, tutiga tungitwe kwaria haha no twarie nginya hwaini kwaria brother ona gukenda unyongere mathaa mangi meri no na ni ha gukinya hau tondu show ingita ici ngai to ne gutukinyia haria turenda ri show ingita ici ndirenda tugacikaga live. Yes, niguo tugakoragwo tukichat nginya na ndo turia kiritano oria makoria eni na riu ngai ni agutukinyia level yo tugathiaga live twagia equipment ciothe ri turikaga undu ucio tugathio na korwo no mathaa matano. Yes, riu twina topic twatiga ya Iroto ni ngwenda urie ciuria hau ni njui wina ciuria nyingi muno ngiuria horo wa Iroto riu ni makoretwo makinjuria horo wa Iroto makanjira Bishop Shaman ari horo wa Iroto na ni turari no horo wigi Irumi tutinarikiriria gwiciria from next time tuoka ni tukuerera one of those two things either tuthina mbere na Iroto kana na Irumi tondu ni topic inene. Yes, tondu Bishop wale handari handu arathie ri wethi na mbere gututhikiriria na guturagia ciuria kuhuraga thimu ukorwo wina kiuria ungenda kuria Bishop ni akuheana namba yake ya thimu na Ngai wa muoya kurathime. Bishop ngwiciria riu namba ukuheana. Yes, well mugunda uraga na rutere ne ngwenda gukenera Ngai ona ngikuhe namba ya thimu twaranirie 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Marito wa gibande wendu maheaga Peter Murage macana make bande kuri mundu ngigwa ku magukurathima. It's okay. It's okay. None twarathimo atira tureka gukuha edi Ngai aburathime na mwike wega tumwendete muno arata itu na muthi na mbere gu comment hau uguo kurira Bishop ku share video ta ici they are very educative no nduri uraigua haha tiga ku ignore tiga guthina muingi turia muingi urauga don't ignore maundu maya turaria haha ti maingi most of them ni maria maumite kirikaniro-ini taru uguo tukwaragia horo wa mutumia agikorwo ene ihinda riake ria mweri ucio ni watho na no nginya tukirumirire maundu macio na mangi ni turaria maundu megi ugikuyu ndukaigino tondu maundu macio mothe twarora conclusion yamo no ni hena judgment irakorwo iho so niguo uepuke judgment iyo ri don't ignore, just do the right thing, follow the rules and regulations na murire kiugo-ini kia Ngai na ni njui ni tukuona changes ni ukuona changes muturire-ini waku na Ngai wa muoyo murathime ni tumwendete muno. Thank you so much. Amen. Jitagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing na muthi ni ndoka gugwitira product twinayo njeru turamita Matu Phase 9 ni mugunda mwega tutinitie broti cia 50 by 100 we on limit magana mana kuma Rami ni kundu kwina neighbors kundu kwina mai kundu kwina thitima
turiganitie na cukuru wi haha wa Muthi primary uri ukugura cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yari hena mieri 6 ukienda gutukinyira na namba itu ya thimu 0715999909 na no tucerere office itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza to 3rd floor room 303 kakimwira mwe karibu na ndugetekire project ino ya Matu phase 9 ikuhituke karibuni wote tayari.